Nĩ ahũri biacara oro hamwe na aikari matongoretio nĩ mũmbunge wa Gacoki wa Gĩtarĩ magĩtabania mũrũrũngano nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya magĩkũmithia ciĩko cia wĩkinaĩ na iria marauga atĩ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ. Kũringana na onjoria a matuka ma M-Pesa marauga atĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo nduka-inĩ ciao magatunywo mbeca na amwe ao rĩu mararuta wĩra ũyũ na wagagu. Kũu thĩinĩ agĩũka akĩiya thimũ yakwa ya M-Pesa na akĩthiĩ akĩonoreria mbeca ciothe iria ciarĩ ho. Niliripoti huko lakini kuanzia hiyo siku hakuna matokeo niliona. Na rĩu ndĩna kĩmako nĩ ũndũ ũcio orire ndiũĩ kana no ankore rĩngĩ na evidence nĩ ciarutirwo nyingĩ mũno ngari-inĩ before ĩcinĩtwo koguo ndĩ bado ndĩraikara na guoya nĩ ũndũ ũcio ng'orire. Maugĩte atĩ mweri-inĩ wa Januarĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 13 nĩ anyitirwo kĩa hinya na akĩũragwo na nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩikĩtio ngono na thengia wa gũkorwo mwĩkũĩrwo mũnene nĩ amenyekire. Andũ na kũu area na kũu plot andũ nĩ mathamĩte makathiĩ kũu kũngĩ tondũ marauga kũu nĩ insecurity tondũ barĩa tũrĩigua endagĩria na barĩa ararikurutĩra ciana ndwona andũ nĩ mekũbũrwo ngeta. Marauga atĩ thũgũrĩ ya bangi taũni-inĩ ĩno nĩ ĩrehete thĩna kuona atĩ ĩrenderio nginyagia ciana cia mathukuru no na amwe ao nĩ maingĩrĩtio biacara-inĩ ĩno. Mwana ũcio akoretwo akĩendia bangi na kwendia bangi gwake nĩ kuga atĩ arathiĩ na bangi akenderia ciana ici ingĩ no ti mwana ũmwe marendia ciana nyingĩ cukuru. Andũ aitũ Kĩrũgũya nĩ mekũgũrũka mothe mathire na ciana cia cukuru ituĩke na mĩkora tũkorwo ciana iria tweterire rũciũ igatuĩka binya witũ tũkorwo tũtĩna ciana cia rũciũ rwitũ. Mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ ũrĩa ũtongoretie mĩrũrũngano ĩyo augĩte atĩ angĩkorwo maabitha a borithi nĩ maremetwo wĩra wao, aikari nĩ mekwĩgitĩra na njĩra o ciothe. Andũ mandĩkĩte OB na mũndũ ũcio nokuo arathirĩtenia andũ gũkũ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo andũ aitũ? Athiĩ na mbere na kũthirĩtenia andũ aitũ? Tuge cigana nĩ cigana? Akĩamũkĩra mateta ma mũnene wa borithi Kĩrĩnyaga Andrew Naibei augĩte atĩ nĩ mambĩtie gũtabania birigiceni mathaa-inĩ ma ũtukũ na nĩguo gũcokia ũgitĩri taũni-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya. Utatuambia unatembea ukitafuta nini? Watu ya pikipiki tunawajua hawa wako kazi, wale wengine unatembea tu bila ene mpango, tutakuwa na wewe. Ndio security tumalize. Kũrũmĩrĩra kũhagũka kwa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari kũrũrũngana taũni-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya na kũrĩa matetetie honge cia ũgitĩri makiuga atĩ nĩ igondereire wĩra-inĩ wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.